Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kemenyai muitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie.
mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie tigai gutuika irukimenyai muitiririe roho mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Mathina na moritu moimira muturire-ini witu nituiguaga tugitangika muno mahinda-ini ta macio twagirirwo tuhoyage tutegutigithiria na tumenyithagie Ngai maundu maria mothe twendaga o ta uria ibuku ria Ngai thiini wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe oyagai mutegutigithiria na mucokagie ngatho maundu-ini mothe. Uguo niguo Ngai ekwenda kuma kuri inyuĩ aria mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ muthenya wa Friday tariki 4 mweri wa Novemba kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Gomongo. Turamwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria tugatongorio ni Bishop John Githire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩndatia ũtheru waku, nĩndatia ũthamaki waku, nĩndatia ũnene waku, nĩndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Ũgakĩhana tiaku igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu. Tumũthathaiye. Nĩtwagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tucemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tariki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Gomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, o nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩothambagia, wĩotheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie.
nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku. We ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtoorani ũrĩa Ngai witũ agũtooranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, rũciinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra. Project ciothe iria wĩnacio nĩ ikũhinga nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova. Moige Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Roici Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mirika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Karo Wacuka nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mary Robi nĩwe tũgũtũũrĩra. Andũ nĩmekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya. Ngai wa George Kiarie, Margaret Wangari nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Sarah Mũchai nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra. Ũtooranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩmegũkuorota na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ ũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete, na andũ aya magwate gũkwĩhoka. Tũhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra ciuge na tũnua twao Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũciinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-sister in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-brother in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyana nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyana nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgũtooranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtooranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, makoiga twageririe kũroga gĩthirĩ witũ ndarogekire, twageririe kũroga George Kiarie witũ ndarogekire, twageririe kũnina Mary Robi ndathirire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
twatengeranĩtie na Waithĩra na ndakinyĩrĩkire, twatengeranĩtie na Lecocege witũ na ndakinyĩrĩkire. Nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ mekũgeria kuga nĩ twageretie gũtengerania na Agnes Kimani, nĩ twageretie gũtengerania na Lois Muthoni, no matiakinyĩrĩkire. John Kahĩge aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kuria guthiĩtwo matũra maria moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie na ũgo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũitie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiria wĩrirĩirie na kiria onengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka kũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbogo akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata, tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku, tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa, mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko, tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family, matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete matiĩgũtoria, tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ. Ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania, na ndũkae kũriganĩrwo. Magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma moimagarĩrwo, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma mathirwo rũgendo, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua-tha, Ngai wakwa nĩ mũtugi, arotoranĩria andũ aya, arondoranĩria, arogũtoranĩria, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra, wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo, ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩra gĩtĩ kĩu. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo. Ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩthira, nĩ ũira mekũruta moige aya twageririe kũmanina na matiathirire. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ tũrĩ mwena waku Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono, ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arogo gũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara, nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogonoragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen.
muthamaki wa thamaki, ngakena nĩ tondũ wa kũraha wega wake na ũtugi wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai, na tũgakena nĩ tondũ wa kũraha kĩama kĩa Ngai witũ, tũgakena nĩ tondũ wa kũraha ũtugi wa Ngai witũ, na tũgakena nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia kũmenyerera maathani make 10. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Nĩ twacererwo ndagĩka hinyihĩirio nuthu ithaa, no Ngai no mwega nĩ tondũ no tũgũthiĩ wega, tondũ ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Mwathani arotũririkana, na Ngai witũ arotũnyitĩrĩra nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire na wĩ karibu sana, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mwĩ karibu sana, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Jehova wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mwĩ karibu sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku. We Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũgũtĩaga na tũgagũkumia, tũgagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũgũtĩaga na tũgagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Tũgũtĩaga na tũgatũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, ona nĩ wohoranaga. Nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũririkanĩte, nĩ ũtuonekanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na twetereire ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twetereire ũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũgũtaũkwo mũno na tũkũmenye mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakwambararia mũno na tũiga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, tũiga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tha ciaku nĩ nyingĩ, nĩcio itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Tũkĩambĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ, ũrĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩgetha tũgĩe naguo tũgũtaũkwo na tũkũmenya mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, aria na ithuĩ nĩ tũgũgwathĩkĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ, tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo.
yambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana muno, na wĩ karibu sana o harĩa arĩ, no harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O itũũra rĩrĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega. Kũhagĩa tũmahĩtia tũnini, he namba ikoragwo rĩngĩ igĩtũthumbũra, ũgĩthiĩ kũhihinya ũgakora wahihinya nginya cia andũ matagĩrĩire kũhihinyĩrwo. Na ũngĩkorwo wĩ hau na rĩngĩ yaku ĩna thĩna, nĩ wega comment thimũ-inĩ yakwa nĩgetha twĩke atĩ tũkĩrore mwena ũcio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhingĩrĩria na gũtirĩ mũndũ tũhingagĩrĩria, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ pole nĩ arĩa magereire ũndũ-inĩ ũcio, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ mahĩtia marĩa matagaga harĩa andũ marĩ. Na rĩu thĩna nĩ kũhingĩrĩria mũndũ ũrĩa mwaria mũno. Mũndũ ũrĩa mwaria nĩ amenyekaga. Ũguo nakorwo nĩ gũthengia tũngĩthengia ũyũ mũkiri, no ti ũrĩa mwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira nĩ tũrathomire, na hena ũndũ andũ maigana ũna makomentire, na ingĩona komenti cia andũ 4-5 nĩ ingenaga, na ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, acio nĩ arutwo ogĩ. Ũyũ nake no, acio nĩ arutwo ogĩ, na nĩ arutwo marĩ na matũ ma gũthikĩrĩria wega, na nĩ andũ marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wega. Aya nao rĩ, nĩ andũ marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wega na makenda kũnyita wega. Nĩ kũrĩ andũ matananyita wega rĩrĩ ũhoro wa Akolosai 2, na nĩ wamenya tũroimĩte thĩinĩ wa Zekaria, na tũrathomete Zekaria, na nĩho harokire ndĩrorio kĩũria nĩ andũ, na ndĩrona nĩ wega gũcokia na maandĩko. No ũndirikanirie tũrathomire Akolosai 1 kwambĩrĩria ha gũkinyia ha, tondũ mũtumia mwanjĩrire atĩrĩrĩ, ndaroi nĩ kũnyitithanio tũnyitithanĩtio na nga itangĩtuĩkanga, nĩ kũnyitithanio tũnyitithanĩtio na ndigi ciogothetwo itangĩtuĩkanga. Na anjĩra ndĩronaga hihi woro-inĩ tarĩ ũndũ wa kawaida, ndĩronaga hihi kũingĩra kĩgongona-inĩ tarĩ ũndũ to kũrĩa kũngĩ, no ndĩrakora gũkũ kwĩna ũtiganu tondũ wa kuohithanio ũrĩa tuohithanĩtio. Na nĩ kũrĩ andũ tuohithanĩtio nao, ona ũngĩgeria kũrenga mĩkwa ĩyo ndĩngĩrengeka, tondũ wa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Pastor Eli karĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar nĩ atwĩra tũrathomete Akolosai 2 kwambĩrĩria 16 nginya 18. God's child nĩ igana Akolosai 2 16 nginya 19. Ciothe icio nĩ tũrathomete mwĩra-inĩ ya kũhĩtũka igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ĩrarĩ namba cigana hau cia gũtara, tondũ nĩ tũrandĩkĩirwo nĩ mũndũ, rĩu nĩ ũrĩa tũrandĩkĩirwo ĩ mũtwe. Ĩrarĩ namba cigana cia gũtara, tondũ mũtumia ũcio komentirĩ iga atĩrĩrĩ, ũhoro wa andũ kuohithanio na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ mwega ũkĩrĩte ũcio.
gutiri undu mwega ukirite ucio. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa andu kunyitithanio ni uthamaki wa Ngai, Good 13:40. Irene Kariuki niguo atwira kunyitithanio ni uthamaki umwe, gutiri undu mwega ukirite ucio. Uhoro wa andu gukorwo me metha-ini imwe, ona hana andu muno wacokia Benedita Ndego, Ngai amurathime. Uhoro wa andu gukorwo me metha-ini imwe, makiria irio imwe, makinywa mai mamwe, Ngai witu ni utugi atuhete na ni utugi aheanite. Na Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ithe witu, no muthi ndina reference o tugucoka thiini wa ibuku ria Zekaria, na ndiretikia no tukuingira ho, na ni ngwenda tutanakinya hau ri twambe tucoke na thutha hanini o hanini muno. Uhoro wa mundu gwitwo Akolosai, na Ngai witu ni mwihokeku. Akolosai ti nene, na gucokera tu oraini nyinyi kana njokere yothe 16, no haria ndirenda guteterithia muno na haria ndirenda roho wa Ngai atuteithie reke tutige kuga ni haha kana ni haha, no ndiretikia ni ukunyitana ni ugutaukwo. He muthuri unjiririe atiriri, andu makomentaga na njira tofauti, no ende ndigi icio. Ndamwira ndigi ici cia gutuohithania ri ni kiugo kia Ngai, no riu nake ri ni oima na tumawara twake. Ndamwira tumaundu tu urenda tutingitikirio hau, na ndingitikiria. Ngukuingata rucini na hwaini, tondu athuri nao ri ni ogogi anjirire etagwo evangelist. Bwana asifiwe sana. Ndamaru twara tu twahunjia ri ndingituhota thaa ici, na ni ndihithaga mundu kaba kwira mundu aikaragio ini kwaregwo na ikaragio itigwitikirie. Bwana asifiwe sana. Tondu tumaundu turia njirire na acoka hura thimu, no ndigituonire na ndatuigua akenete muno na Ngai amurathime, na tiga gukururia wara wira-ini wa Ngai. Kirindi giki ni ona ndingihota kumacokaniriria, ni Ngai umacokaniriirie, na maticokaniriirio ni tondu waku, macokaniriirio tuthome tuigue kiugo kia Ngai na twirute uhoro uria wi wa ma. No ndukaruthiririe wone undu ungi ukirukanite na ucio, wona ni ukuira maitho. Itanjiragia atiriri, arutwo a Jesu Kristo mari igana, arutwo a Jesu Kristo mari igana. No toi nginya kana karia kanini gatathiite thukuru wega, no ta njokeria unjire mari igana, nigetha thie na mbere na gukuria ciuria o iria njuririe mũrũ wa ithe witũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondu muonere waku na wakwa no ukorwo wi tofauti. Yes, ni mwacokia wega, na ni muwi umwe ari wa muhando gatagati-ini ka andu aya 12 umwe ari wa muhando. Bwana asifiwe sana. Umwe ni kuingirio, unyite haha statement ni kuingirio, aingiririo thirito-ini ya tumwo.
Jesu arĩkia gũkua na Judasi arĩkia gũthenga thĩinĩ wao. Ũguo harĩ ũmwe wao wanyihaga mũno athikĩrĩrio ũrĩa kũrerwo na ũrĩa kũroigwo, tondũ arĩ wa gũthurwo thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi gũthenga. Ũguo ũmwe wao arĩ wa mũhando, nĩ ũĩ mboga cia mũngũrwa na iria imereire tuto-inĩ, ciothe githĩ itituĩkaga mboga cia kũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra gatagatĩ-inĩ ka arutwo aya othe gũtirĩ warĩ mũtongu kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ta njĩrai handũ handĩkĩtwo atĩ Peter arĩ mũtongu kwĩ Jakubu, Jakubu arĩ mũtongu kwĩ Mathayo. Ta njĩrai handũ honanĩtie atĩ Johana nyũmba ĩrĩa akire, ngari iria twarithagia, maũndũ marĩa ekire. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai kana ndigĩthomete Biblia yothe no ta ndirikania kana he handũ we ũrĩ wathoma ndũkoige hatirĩ marahaga ũtonga wao arutwo cia Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩwe Mathias, nĩwe wathurirwo, nĩwe warĩ wa mũhando. Nikio ndahũthĩra kiugo kĩu nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, tondũ ndarĩ thĩinĩ wa ũrutani wa kĩambĩrĩria wa Jesu Kristo. We nĩ gũkũũrwo akũũrirwo, akĩhandwo thiritũ-inĩ ya atũmwo na akĩgĩa na hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ ndirĩ ndona handũ ta hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Angĩkorwo hatirĩ, na reke tũtige kuga hatirĩ, hatigoke mũndũ professor oige kiugo gĩkĩ ndigithomete. Nĩ kandũ moigaga kiugo gĩkĩ nĩ mũtitũ. Kiugo kĩa Ngai niĩ ndiugaga nĩ mũtitũ. Asa atĩ kĩrĩkanĩro nĩ mũtitũ. Asa ndiugaga nĩ mũtitũ. Na gĩtũmi gĩakwa, Bwana asifiwe sana, na ndiendaga mũno kũrũmĩrĩra ũrĩa andũ maroiga atĩ nĩgetha ndĩmakenie. Ũguo rĩ, hatirĩ mũndũ warĩ mũtongu kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa mekaga nĩ kũrutana ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, kũhunjia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na kũririkanania ũrĩa Jesu witũ amarutaga, na ũrĩa akuire na ũrĩa ariũkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete maũndũ maingĩ ariũ na arĩa ithe witũ, na ndereti-inĩ cia ũũgĩ tũgakorwo nacio, ona nĩ ũtaũkagwo. Nĩ njũĩ maitho maku rĩu nĩ mahingũkĩte, nĩ ũroraga ũguo ũgataũkwo nĩ ũndũ ũgakira, nĩ ũthikagĩrĩria ũguo ũgataũkwo nĩ ũndũ ũgakira. Mwathani arogocwo. Nĩ twacokerio nĩ Pastor Eric, ũtonga wa ũndũ warĩ material things, warĩ ũtonga wa kiugo kĩa Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa Ngai amũhete, tondũ inyuĩ mũrĩ o mũndũ na ũguũrio wake. Na angĩ nĩ gũtiga matigaga wabici ciao nene, angĩ nĩ gũtiga matigaga maũndũ mao manene. No menye biacara cia hĩndĩ ĩyo itiarĩ na corruption nyingĩ. Ũguo no korwo nĩ thamaki maratega, citioyagwo nĩ broker, nĩ gũtega rũĩ wendetie. Ticiambe cioywo nĩ broker ciambe ithambithie, anga wenderio bucket cia gũkua, citiarĩ na maũndũ maingĩ. Ũguo marĩ ũtonga-inĩ, no makĩeherera ũtonga ũyũ, makĩiyũkia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, makĩiyũkia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia na kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgoke na njĩra ya wara na njĩra ya ũhinga, akorwo nĩ ũkwenda kuohithanio na nga ici ituohithanĩtie. Tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2:16, na gĩtũmi no tũragĩtarĩirie.
Bwana asifiwe sana. Ari ndagĩtarĩ no utonga wake ndũrĩ handũ wonanagio. Nĩ ndagĩtarĩ arĩa akũheo kĩheo, nĩ ndagĩtarĩ arĩa agũthomera nĩgetha matonge no muonaga ũtonga wao. Ndagĩtarĩ arĩa akũheo kĩheo nĩ Ngai nĩgetha mateithie andũ ake nĩ muonaga ona rĩngĩ mathiaga na tũkari tũkũrũ. No nĩ ndagĩtarĩ atĩ ona akwĩra nĩ ũkũhona tondũ nĩ kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Luka atariĩ. Mũtikana mũ confuse na ndagĩtarĩ iria ithĩnjaga andũ handũ hatabatiĩ gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona handũ harabatara gũthĩnjwo tondũ arĩ mũndũ wa Ngai nĩ kuga na haha rĩ ĩno ngo itekũbataraga kuma no nĩyo ima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ arĩ na hinya ũngĩ nĩ kĩheo ahetwo. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega. Hakĩrĩ ũguo rĩ mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga kana wa kĩrĩa mũnyuaga ona kana wa mũthenya mwamũre kana wa karũgamo ka mweri ona kana wa mũthenya wa thabatũ. Nĩ waririkana tũgĩthoma ũhoro ũcio. Nĩ gũkorwo maũndũ macio no kĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka. Ĩndĩ mayamo anga nĩ thomaga mbere no ĩndĩ mayamo nĩ ya Kristo. Kamũra-inĩ ka 18 mũtikanareke mũndũ amũtunye kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte, kuona nĩ ũndũ ũrĩa endaga gwĩtua o mũnyinyi agathayaragia araika na agatũũra arũmĩtie cioneki iria eyoneire, agĩtĩaga tũhũ nĩ ũndũ wa meciria make ma kĩmwĩrĩ. Meciria maku ma kĩmwĩrĩ nĩ tũkwendwo tũmeherie ũtugi-inĩ ũyũ Ngai atũtugĩte naguo. Tondũ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai, nĩ gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩtungata Ngai, tũtekwenda mũndũ ũgũka na njĩra ya wara, tũtekwenda mũndũ wa gũka etuĩte, tũtekwenda mũndũ wa gũka atekwĩnyihĩria Ngai, tũtekwenda mũndũ wĩna ũndũ wahithanĩtie. Ithuĩ haha nĩ tumĩranĩtie ngoro. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 17 njokere. Nĩ gũkorwo maũndũ macio no kĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka, ĩndĩ mayamo nĩ ya Kristo. Mũtikanareke mũndũ, haha thikĩrĩrie mũno, mũtikanareke mũndũ amũtunye kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona. Nĩ ũndũ wa ũrĩa endaga gwĩtua o mũnyinyi. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gwĩtua nyinyi, kũrĩ andũ mendaga gwĩtua nene, na rĩu nĩ ũgũkĩ understand maũndũ macio mothe. Agathagia araika na agatũũra arũmĩtie cioneki iria eyoneire. Bwana asifiwe sana. Agĩtĩaga tũhũ nĩ ũndũ wa meciria make ma kĩmwĩrĩ. Meciria ma kĩmwĩrĩ ũngĩingĩria ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ũgũkua tene, nĩ ũgũthira tene, tondũ haha hatirabatarania meciria ma kĩmwĩrĩ, harabatarania Roho Mũtheru wa Ngai arutane arĩ we. Noguo ndĩmwĩrire raini-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na message nene mũno haha ya advice ingĩ heagwo nĩ njega na Ngai amũrathime, nĩ tondũ wa maandĩko makiugaga atĩrĩrĩ, mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngĩthũraga kũrũithio, nĩ nyendaga mũno gũtarwo na kwĩrwo. No ingĩona wĩna wara wa ndaimono nĩ ngũkũrebuke na ngwĩre ũcio nĩ wara wa Saitani. Ndũgũthiĩ ũtoĩ, nĩ ũgũthiĩ ũĩ ũcio nĩ wara wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 19 mũndũ ta ũcio ndatũire egwatanĩtie na mũtwe, owe ũtũmaga mwĩrĩ wothe ũgĩe na hinya na ũgwatanio na nyunĩro ciohanĩtio na nga, na ũkũrakũrage mũkũrĩre o ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Muohithanĩrie ũrĩa tuohithanĩtio nawe, tuohithanĩtio na nga ithatũ, na nga ici ithatũ, nga ya mbere nĩ Ngai Ithe, nga ya kerĩ
Ngai Mũriũ, Ngai ya gatatũ, Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ wanyita rĩu. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20, mũngĩkorwo nĩ mwakuire hamwe na Kristo, mũgĩtigana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmaga mwathĩkĩre irĩra o ta ũrĩa mwatũire gũkũ thĩ? Rekei tũtige kũrũmĩrĩra irĩra itarĩ na kĩguni, irĩra cia kwarahũra maroho, irĩra cia kwarahũra ngomi. Arĩa mararahũra tiganai nao, rekei marahũre. Arĩa mareka maũndũ macio tũtiramagiria nĩ meke, no uma nĩ atĩrĩrĩ, hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana. Ithuĩ tũrambararia ũthamaki wa Ngai, rekei tũwambararie tũtarĩ na guoya. Ithuĩ tũrambararia hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, reke tuge nĩ mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũtarĩ na guoya na tũtegwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Mũngĩkorwo nĩ mwakuire hamwe na Kristo, mũgĩtigana na maũndũ marĩa ma ndũire. Angĩkorwo nĩ mũkuĩte hamwe na Kristo, nĩ mũngĩtiganĩte na maũndũ marĩa ma ndũire, maũndũ ma ihumo cianyu, maũndũ ma ndũire marĩa marekwo nĩ athuri mũthenya barigici, marĩa marekwo nĩ atumia, nĩ tondũ o matikuĩte hamwe na Kristo. No arĩa makuĩte hamwe na Kristo, maũndũ ma ndũire matiratindanĩrĩra namo, maũndũ ma kwarahũra ngomi matiratindanĩrĩra namo, maũndũ ma kũrĩanĩra mbũri na tatha na kũnyuanĩra tatha matiratindanĩrĩra namo, maũndũ ma ndũire. Maũndũ ma atĩ mũgũnda ũkĩgaywo no nginya ũitwo tatha, no nginya anga mũkũngũgũ ũthĩnjĩrwo. Arĩ mũndũ ũranjĩrire tũthĩnjĩre mũkũngũgũ handũ ndĩramwĩra ũcio nĩ waku, thiĩ ũthĩnje gwaku ũrĩa ũhũne. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtikũrutithio magongona ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aranjĩra na tondũ nĩ tũkĩriganĩtie rĩ, ona no wega tondũ ngũruta mbũri ĩmwe ya tatha, nawe ũrute ĩmwe ya tatha, tũgĩthĩnjĩre mĩkũngũgũ. Ndamũria mũkũngũgũ nĩkĩ? Nũ ũyũ? Na ndũngĩconoka ũkĩra mũtungatĩri ũguo atĩ tũthĩnjĩre mũkũngũgũ. Handũ ha thĩnjĩre ciana ikarĩa, na nĩguo ciana irarĩa nyama thikũ ici nĩ ũnjĩre thĩnjĩre mũkũngũgũ. Ona ndenda maũndũ ta macio ndenda kũmaigua. Kawe na mbũri nyingĩ atĩa mũthuri ũyũ cia gũitanga cia gũthiĩ gũthĩnjĩra mĩkũngũgũ cia mũhaka. Ũngĩ akĩnjĩra nduta cia thama ndoka gũkũ Membrĩ, akĩtwĩra na Reverend Lecture, na rĩu rĩ, tondũ mũrathamire rĩ, nĩ kũrĩ kĩama tũthiaga gĩa athuri haha tũtũnganaga nĩgetha mũrute mbũri cia thama. Mbũri atakĩrĩ kwanyu ndoka niĩ ndagĩũka gwakwa, ĩũkanina tĩna gũkũ ndĩ. Maũndũ ma ũndũire andũ nĩ megũtiga. Ngĩmera niĩ na ciama icio mũthia mũtũngana mwaka rita rĩmwe ndigoka. Mũkũngũgũ nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩkagĩrwo mĩhaka-inĩ, mũbutĩti-inĩ ya kũrũnga mĩgũnda. Nĩma no hakorwo harĩ mũndũ ũtoĩ mũkũngũgũ nĩkĩ. Tareke tũrie mwarimũ witũ Josephine Wanjara na Stephen Mũguti, mũkũngũgũ mũngĩwĩta atĩa na gĩthũngũ nĩgetha andũ manyite. Tene rĩ, Grace Romani aroria mekogo ndio nini? Ti mekogo nĩ mũkũngũgũ, wĩtagwo mũkũngũgũ. Aya mũtikareke marie gĩkũyũ gĩothe tondũ nĩ andũ aitũ tũtikae kũmathekerera mũno Sasa lakini sasa si wameshika mũkũngũgũ ni ile wekagwa kwa mpaka wa mũgũnda na ya ndugu yako na wewe, ile miti inawekagwa hapo katikati. Tene mahũthagĩra gĩtoka kĩrĩa Suleimani aringithanagio nakĩo. Bwana asifiwe sana. Hiyo mufuteti beacon, tena leo no musietire beacon nĩgetha ũnyite beacon to beacon. Ukiwa saidi unatoa busi unachejia beacon yako na huyo mwingine, na ukihama tena unatoa busi ingine. Andũ mendete kũrĩa Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera niĩ mbũri icio cia thama icio ndingĩruta. Mbũri icio nĩ ta kĩndũ ta pine tree. Nĩ kĩndũ ta kĩu tondũ nĩ softwood na fine wood, pine tree nĩ softwood onayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbũri cia thama ndikũruta maũndũ ma ũndũire. Na ngĩtumwo thũ nĩ athuri, na nyonaga ngĩthiĩ ngĩeruhaga tondũ ndarĩ mũirairũ. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũracenjia. To nginya wĩke mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire ĩrĩa andũ mendaga.
ni ndirabatara kunyitwo geni ni thakame ya mburi guku, ndirabatara kunyitwo geni ni tatha wa mburi guku, mwende kuheana nyumba niyo ini ndiroka. Bwana asifiwe sana. Twingiranagia na maundu mangi nigetha tukenie andu, twingiranagia na maundu mangi nigetha tutikamenwo itura, ati nigetha ati ni wega muno kunyitanira, tondu ungigia na thina ri no ngikaira thina wakwa ndiuroragia hari mundu, na tiga uguo kungikorwo iguru riugite hari undu kunyitirira, ona itarutite mburi iyo ya mukungugu na ya thama, uguka ihenya ojere bishop niki ni ngari yakwa maireke tukimitindike, ukandindika ndithini ukanjukuma na moko maku gatigira ndoimira ngathi kuhunjia, tondu iguru ni riathanaga. Tigagai kwihoka maundu mandu, tondu ni tukinyite revo ya kwihokaga nginya ciama iria tuthiaga maundu ma unduire, ati ithi tuthia kiama giki nigetha ungiona thina ri ugateithio, ndungiona wega ona gutiri kiama mugathondeka muge giki ni kia riri tugithie kuhunjia injiri ri tukahura na njeki andu aria matari na indo cia guthie kuhunjia, tukamarihira tigiti magathie kuhunjia. Muthondekaga ciama cia mungiona thina, muthondekaga ciama cia kuguranira mitu, muthondekaga ciama cia kuguranira sukari na itenge. Bwana asifiwe sana. No ndionaga andu maraguranira maranyitanira nigetha magure njukua ya kuhunjagia Ngai. Ndona no ni gukiambiriria riu ni gukiambiriria riu mwathani arotuiguirira tha ati kiama giki gitu turathondekire turi atumia thate, tondu atumia ni mendete ciama muno. Ekai ciama biu ni hanyu, na no cio muteagira thuri, no cio muteagira ciana, no cio muteagira micii, na Ngai witu amuteithie. Umuthi ni muthenya wanyu. Bwana asifiwe sana. Ati kiama giki turathondekire turi atumia thate nigetha tugure njukua na macini cia kuhunjia, tuthiururuke thi yothe, tuthie tukiugaga Jesu ni mwathani. Kaingĩ na ngurubu iria ithondeka nginya makanitha-inĩ rĩ cikoragwo ci cia guthie tua, magathie ukona ni maharaganio ngari nĩ Ngai na kũu bara, marorete TZ, marorete Ndumberi, marorete Gĩthũngũri, marorete Uganda, marorete Zambia, tondu ni ciama cia gwikenia nicio ciĩkuo thĩinĩ wa makanitha. Bwana asifiwe sana. Ciama iria ciĩkuo ni cia unduire. Ngai ni atuteithie. Riu na ni hindi andu marageria kugarura hanini, ukona ni manyitana andu eri makoiga ihi ni tugathi kuona ciana cia ndigwa. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Gwiciria cia kuhunjia no igithondekwo, mugerie muthondeke kiama gia kuhunjia. Maundu maya ma unduire tutigane namo, tondu thino ya Ngai ni rakunjwa tairwa. Mweneo ni athitite githithi niyo turaiguire atia ati ena kigorogoru haha. Bwana asifiwe sana. Ni ukuririkana haria turathomire maandiko macio, ndi kana iraririkana. Ngai witu ni mwihokeku. Take tuingira thiini wa kamũra-inĩ ga 22. Na rĩrĩ gwathanĩtwo ũguo ũhoro wa indo iria ininagwo ikĩhũthĩrwo, nacio irĩra icio no cia ũtarani na ũrutani wa andũ. Ũtarani wa andũ, irĩra cia andũ nĩ cia andũ mekagĩrĩra mũno, no kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ gĩateanĩirio. Kĩrĩra kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ gĩateanĩirio. Ngurubu ya arutwo yanyitanaga makomokera itũra, na amwe magatũmwo nĩ Paulo makerwo thiĩ kuo mũrare kuo nĩ ũndũ Timotheo nĩ aroka, no kamũkamũnyita ũgeni wega. Ni yari ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ citũ kaingĩ na kaingĩ ikoragwo ci cia gũtũngana nigetha tumenye nĩ ũrathameire itũra ritũ tumwĩtie mbũri ya thama. Ni ta nyingi eterera yakwa ũngĩkorwo ũtarĩ warĩa mbũri ya thama, mbũri ya mũkũngũgũ, ũngĩtũra hau wĩ mũhũtu, ũngĩtũra hau wĩna thĩna. Niĩ na ingĩaka ndithĩnjagĩra mabundi na nĩ moĩ ũguo. Githĩ ndirakũrĩha nduthi ũgũre nyama gwaku ũrĩe na mũkaguo, niĩ ndingĩgũthĩnjĩra niĩ. Mũgĩtukanĩte magongona maingĩ marĩa mũraka kũu, njoke ndĩmathĩnjĩre ndĩmaitĩre thakame gwakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ona kuri wanjirite tuthinje twaka njatha-ini tondu twaka twarikia ri tuthinjire guku ithuĩ ta mabundi ngĩmera ũcio ũrimũ ndikwenda na mũinũke tene kwanja mũkinye tene ũmũthĩ eke gũtuĩke ndĩrĩũka rĩ no ndĩrĩũka rĩ na ruo rwa gũthakia kĩgongona na kwanja tiga ũguo kĩgongona-inĩ niĩ rĩrĩa ndĩkuo gũtithĩnjagĩrwo nginya ngũkũ nĩ ithĩnjĩrwo na kũu mbũri nĩ ithĩnjĩrwo na kũu ng'ombe nĩ ithĩnjĩrwo na kũu tũgũrĩre arĩa mathĩnjĩte ciũke irugwo na andũ marĩ na andũ nĩ mamenyerire ũguo Bwana asifiwe sana no ũrĩa ũngĩmenyeria andũ rĩu angĩkorwo nĩ uma mũhũtu na nĩ ũkuonete handũ ũngĩrĩra gĩthirĩ wa nding'ũri mbũri ningĩkũne Bwana asifiwe kwanja ndĩna wĩra na mbeca icio Ngai witũ atũrathime ariũ na arĩ ithe witũ nĩ maũndũ maya ma ũndũire andũ mekĩrĩire gũkĩra maũndũ ma Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha niĩ tareke ngwĩre niĩ nginya ona nyenje ndiũragaga ona rwagĩ ndiũragaga ndĩrũhuraga ũguo Reverend athekaga agathira ona nyenje no ndũkũgũtha ĩhĩ ndigũthaga moko makwa hetwo nĩ tondũ waku makũrathima ndiũragaga na ndoraga nginya thungura ona ngũkũ ndirĩ ndathĩnja ona ndiũrĩ no nĩ nyonaga ũrĩ rutana biũ Bwana asifiwe sana na reke ngwĩre oko he mũndũ mũrĩi ngũkũ na nyama nĩ ũcio tarathĩnja ndĩaga ngecunaga nginya moko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona no wĩcirie nĩ ngũthĩnjĩte nĩ niĩ ngugĩte harĩa kaiga ngio gekũrutwo kwanja yathĩnjwo ĩ hau njathanaga ta mũthamaki Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na niĩ nĩ ndekorire cũcũ akĩnjĩra ndũgathĩnjage ngũkũ no ndiamenyaga aranjĩra ũguo nĩkĩ ũrĩa ũciarĩte my dad na ndũgathĩnjage ngũkũ we reke igathĩnjwo nĩ aya angĩ ona warĩithia thungura rĩ ndũkoragage thungura ndiũragagwo nĩ hĩndĩ njũkaga gũtaũkwo harĩ ũndũ ũrĩa mũtumia ũyũ wonete rĩu ndakũrire na guoya ũcio wa gũthĩnja thungura wa gũthĩnja ngũkũ wa gũthĩnja mbũri Bwana asifiwe sana ũguo nĩ ndũgetere atĩ ngũrutanĩria mbũri ũgĩkũyũ na ndĩ mũgĩkũyũ kwanja Karĩng'a wa Kĩambu gatagatĩ na ti mũhaka wa handũ na handũ nĩ Kĩambu gatagatĩ center na njaragia Gĩkũyũ piwa Mwathani arogocwo tondũ maũndũ ma ũndũire niĩ ndirĩ namo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũkorwo itarĩ namo matingĩrĩa bamĩrĩ yakwa ndĩngĩrĩo nĩ maũndũ macio tiga muga atĩ ngakĩ Bwana asifiwe sana tiga guoya ndaimono ngĩtĩkia nĩ ciũraganaga na igũkũraga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Saitani ndarĩ na hinya Ngai witũ nĩ arĩ tha kamũra-inĩ ga 22 na rĩrĩ gwathanĩtwo ũguo ũhoro wa indo iria ininagwo ikĩhũthĩrwo nacio irĩra icio no cia ũtarani na ũrutani wa andũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niĩ ndĩroiga hakwa ndĩroiga hanyu ndoiga niĩ ngũkũ ndithĩnjaga na mbũri ndithĩnjaga na nginya na karwagĩ niĩ ndĩkehuraga ũguo gagathiĩ kanyenje niĩ ndĩkeroragĩra ũguo ngaiga niĩ gaka ndikũraga mwene korĩ niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte akaige na indo na andũ Bwana asifiwe sana na by the way ndirĩ mũndũ rũme kĩonje ndĩ mũndũ mũgima maũndũ-inĩ mo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku number 23 verse number 23 nacio rĩ ti itherũ cionanagia tarĩ cio ũũgĩ nĩ ũndũ wa maũndũ gwĩtuĩra mĩhoere ĩrĩa arĩhoyaga Ngai nayo na kwĩnyihagia
na kuhinyiriria mwiri wake, no ha uhoro wa kugiria mundu ehoniririe meririria ma mwiriri itikire kiene. Mwathani arogocwo. Ko no tuhote kwigiriria meririria ma mwiri. Maundu macio nimo mangikwa mari uteithio hari ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu teka ũguo ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria kĩenda kũmenya Ngai ici nĩ ndũrĩ ciohanĩtio na Ngai. No wamenya tuohithanĩtio na kiugo kĩa Ngai na tũtirĩ na ũhinga wĩra-inĩ ũrĩa tũraruta. Na tũtirĩ na ũhinga njĩra-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Njĩra-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ya Ngai witũ. Teka ũguo wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6 kwambĩrĩria 1. Zekaria 6 kwambĩrĩria 1. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa Zekaria 6 kwambĩrĩria 1 rĩ, twambe twĩkĩrĩrwo promo ĩrĩa ĩ hakuhĩ ya mahoya ya kesha ya gũkũ Githurai 44 ĩrĩa tũgakorwo nayo ya mũthenya wa Friday. Sawa sawa Mr. Kuria. No with studio na ndiramenya no co-production. Ngai amũrathime. Weka promo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kesha ĩrĩa tũrĩ nayo kũrĩa Githurai 44 mũthenya wa Friday, no mũthenya na rũciũ Friday hwaĩ-inĩ tũkorwo twĩ kũrĩa Githurai 44. Ũguo Friday hwaĩ-inĩ ona tũtigakorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgakorwo na ũtungata kũrĩa Githurai 44 tũnyitanĩire hamwe nawe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari. Mwathani arogocwo. Na nĩtwakũnyita ũgeni mũno na wĩ karibu sana. Githurai 44 umĩte na Nairobi ũkũingĩra namba 44, ũmere makũigĩre stage-inĩ ya Naivasha arĩa Kĩanda kana stage ya Kiambu. Nĩ ũkuona ĩtagwo Akon petrol station, na nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene hau gĩa Theophilus Church, tondũ tũrĩ o bara-inĩ. Na nĩtũgakĩnyitanĩra hamwe nawe nigetha tuthaithe Ngai hamwe na tuhoe Ngai hamwe. Nĩnjũĩ nĩtũgakorwo hamwe nawe na andũ arĩa othe magakorwo marĩ mwena wa online, tũgakorwo twĩ handũ hamwe, tũgakorwo tũrĩ ũndũ ũmwe, na arĩa magakorwo marĩ mwena wa Theophilus TV, arĩa akũrũ matangĩhota kuma, na arĩa magoka inyuothe mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa Mwathani. Nigetha rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahanda, na tũrahanda mahoya ithuĩ, tũrahanda kiugo kĩa Ngai ithuĩ, tondũ he hĩndĩ gũkinya twagithio kĩene. Nĩ ndona andũ manjũrĩtie ciũria nyingĩ atĩ ona ũhoro wa gũkinya thiĩrĩrĩ. Tũtikinyĩtie ũrimũ hau tondũ ũngĩhota gũthiĩ ũgĩciehagĩrĩra. Ndĩroiga kũũraga na moko, kĩndũ ũrona nĩkĩo gĩkĩ kũgũtha na kũũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti. Thĩinĩ wa Zekaria, na nĩtũmĩthomete rĩngĩ, ũguo no twage kũmĩthoma yothe, ndĩrĩ raini nyingĩ, no nĩtũmĩbatarĩte mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6. Nĩtũmĩbatarĩte mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6, na nĩkĩo ndoiga twambĩrĩrie kamũraini ka mbere.
thiini wa Zakaria 6:1 maandiko maroiga atiriri ningĩ ndĩracoka ndĩratira maitho rĩngĩ ndĩracũthĩrĩria ndĩrona ngari cia ita 4 na ngari ici 4 cia ita rĩ rĩrĩa twerĩgĩte gũthoma nawe thĩinĩ wa Zekaria ĩno rĩ ndakwĩrĩte nĩ huho nĩngwĩraga ũgekĩra star kũrĩa tũthomete nĩ huho 4 Bwana asifiwe sana. Ikiuma gatagatĩ-inĩ ka irĩma 2 nacio irĩma icio ciarĩ cia gĩcango. Irĩma icio rĩ ciarĩ cia gĩcango. Nĩtũthomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia gwĩkĩrĩrwo rũirigo rwa gĩcango. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ wega gũkũririkanagio maũndũ mamwe tũgwetete na tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Nayo ngari ya mbere ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune. Rĩu ũyũ nĩ Zekaria nĩambĩrĩria kũheana ũhoro wa ngari ici 4. Aratirire maitho arona, aracũthĩrĩria arona ngari icio 4. Na ngari ya mbere aroiga atirĩrĩ ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune. Ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune. Na gũkũ nĩkuo andũ maroreirie ciũria nĩkĩo tũrathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2:16. Nĩ kũrĩ ciũria irorĩtio nyingĩ na ti ciũria njũru matiroragia na mbaraya. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ kwenda kũmenya umĩte kũ, wĩtagwo atĩa, aciari aku marĩa. Bwana asifiwe sana. Gũtikoragwo na thĩna tondũ ĩkoragwo arĩ njĩra ya gũkũmenya. Atĩ nayo ngari ya mbere ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune. Mbarathi ndune. Nayo ya kerĩ ĩkagucio nĩ mbarathi njirũ. Ngari ya mbere ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune. Ngari ya kerĩ ĩkagucio nĩ mbarathi njirũ. Na onire ngari cigana? Onire ngari cia ita 4. Ngari ya mbere 4 nĩ kuga 1 2 3 4 ngari 4. Ngari 4 nĩcio Zekaria onirio. Na rĩu rĩ ngari ya mbere onire ĩgucĩtio nĩ mbarathi ndune. Ndĩrenda tũnyite biũ. Ngari ya kerĩ ĩkagucio nĩ mbarathi njirũ. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 na nĩtũthomete raini ya mbere na ya kerĩ na ya 3 na ya 4 na 5 na 6 na 7. Tathikĩrĩria. Nayo ya 3 ĩkagucio nĩ mbarathi nyange. Nayo ya 4 ĩkagucio nĩ mbarathi ĩrĩmbu. Andũ arĩa manarĩithia thungura nĩ waiguaga ĩno gĩtuĩka ĩno nĩ ya kĩbu. Ĩno thungura no Ngai ngĩhota gwĩka atĩ mũno nayo tondũ mbũri ndiũĩ kana nĩ kũrĩ cia kĩbu. No kũrĩ ĩno rĩ, ĩno ng'ombe nĩ ya kĩbu. Kĩbu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tukanĩte rangi mũirũ na mwerũ. Na rangi mũtune na white rĩ gũtuĩkaga nĩ ya manyaganyaga. Nĩ tukanĩte ĩna manyaga matune na meru. Ĩna manyaga mairu na meru. Bwana asifiwe sana. No rĩu ĩno mbarathi ĩno rĩ ĩrĩ mbu. Ũngiuga mbu Mũgĩkũyũ-inĩ atĩ nyamũ ĩyo nĩ ya mbu nĩ understand. Amenye atĩrĩrĩ nĩ white na black ĩtukanĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ understand raithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nayo ya gatatu ikagucio nĩ mbarathi nyange. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. White na ngire ũguo, isi glass and white, ĩyo nĩyo blue njega. Wena nĩ watũteithia wega Irene Kariuki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na niĩ ndĩracokeria mũraika ũhoro ucio tũranagĩria nake, ndĩramũria atĩrĩ, mwathi wakwa nĩ cia kĩ ici? Mũndũ gwĩtwo Zekaria, mũraika ũyũ maranagĩria nake, maandĩko maroiga aramũcokeria ũhoro, aramũria mwathi wakwa ici nacio rĩ nĩ cia kĩ? Tareke tũhũthĩre Gĩkũyũ tũngĩhũthĩra, nĩ ndũ ĩno nĩ ndũ ndĩrona, nĩ ndũ ici ndĩrona. Bwana asifiwe sana. Ici nacio rĩ nĩ cia kĩ? Egũtarĩrio nĩ cia kĩ ici? Ekwĩrwo nĩ cia kĩ? Na tondũ nĩ oria kĩũria rĩ, nĩ egũcokerio, nĩ ekwĩrwo nĩ cia kĩ? Teke tũigue kamũra-inĩ ga gatano. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika ũcio aranjokeria atĩrĩ, ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ. Mũraika nĩ ambĩrĩria kũruta Zekaria ũhoro ũcio. Ici nĩcio huho inya cia matu-inĩ, na nĩcio iraringithanio na ngari inya ici onire. Na ngari ici akona ikururĩtio nĩ mbarathi ciĩna marangi matiganĩte. Hena rangi mũtune, hena rangi mũirũ, hena rangi nyange, na hena rangi wa blue. Ũguo o mbarathi ĩrĩ na rangi wayo, o mbarathi ĩrĩ na kara yayo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Zekaria aroria, nĩ ndũ ici nĩ cia kĩ ici? Bwana asifiwe sana. Ndĩrahũthĩra ũguo nĩgetha tũnyite, nĩ cia kĩ ici? Nĩ ndũ ĩno, nĩ ndũ ici? Bwana asifiwe sana. Nĩ cia kĩ ici mũndũ gwĩtwo Zekaria? Na tondũ nĩ tũrora mũraika wa Ngai, na tondũ nĩ tũraranĩria nawe niĩ ndĩ Zekaria rĩ, ta ndarĩria ũnjĩre nĩ cia kĩ ici. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika amũcokeria atĩa? Amũcokeria amwĩra, ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ. Ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Haha nĩ tũthomete mũno, ũguo nĩ njũĩ na ndũriganĩirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ amũtarĩria nginya harĩa huho ici iroima, nginya harĩa ngari ici iroima, nginya harĩa mbarathi ici iroima, atĩ irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Cirahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Ici nacio nĩ cia kĩ, mũraika wa Ngai? Ici rĩ nĩ huho iria inya cia thĩ, nĩ ngari, nĩ cia kĩ ici? Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita atĩ nake mũraika ũcio aranjokeria atĩrĩ, ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ, nacio irahuhũkania. Bwana asifiwe sana. Ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe, ciumĩte harĩ mwathi ũrĩa mwene hinya, ũrĩa mwene ũhoti, ũrĩa mwene ũkaru wothe wa thĩ na ũkaru wothe wa igũrũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Nayo ngari ĩrĩa ĩgucĩtio nĩ mbarathi ĩrĩa njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini. Mbarathi ĩno njirũ yerekeire gathigathini. Na nĩ tũrathomete na haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũraigua rangi mũirũ wathĩrĩirio kĩ. Ti kana nĩ ũraririkana. Bwana asifiwe sana. Gathigathini rĩ nĩkũ? Nĩ mabũrũri marĩkũ maya? Na nĩkuo kwerekerio mbarathi njirũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũranyitana, nĩ tũrataũkwo. Na ndĩragũtarĩirie ũhoro wa mbarathi na rangi wayo na wĩra ũrĩa yaheo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikae gũtuĩka nĩ maĩ tũrahũra na ndĩrĩ haha. Nĩ kũnyita na kũrũmia na kũgwatĩria na kwĩra Ngai atũhe kĩririkano. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo ngari tũgũthiĩ kahora ĩrĩa ĩgucĩtio nĩ mbarathi iria njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini. Nacio mbarathi iria nyange ikamĩrũmĩrĩra. Nacio iria irĩmbu ikerekera bũrũri wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Nĩndona Josephine arauga nĩ Western World. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũcokera kamũra-inĩ ga gatandatũ. Nayo ngari ĩrĩa ĩgucĩtio nĩ mbarathi ĩrĩa njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini. Nacio mbarathi iria nyange ikamĩrũmĩrĩra. Nacio iria irĩmbu ikerekera bũrũri wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka mũgwanja ekoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ iria ndune iroimagara ironwo ta ciendete gũcanga thĩ yothe. Nake aracira atĩrĩ, oyai magũrũ mũthiĩ mũcange thĩ yothe. Nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe, o ũguo irerirwo. Tareke tũthiĩ na mbere. He handũ ngĩtigithĩria handũ ha gĩcama. Nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ, tarora iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Nĩ twanyitanĩra. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Na nĩ kwĩrwo erwo arore. Kwĩna wĩra mũrutĩku. Kwĩna wĩra wĩho ũrutĩkĩte kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩria kũingĩra reference-inĩ ici ndikana ikũingĩha mũno. Reke tũthome o kahora nĩ ũkũnyita. Na tũtwarane o kahora wega nĩ ũkũnyita. Bwana asifiwe sana. Nake aranyanĩrĩra kamũra-inĩ ga kanana aranjĩra atĩrĩ, tarora iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Thĩno yothe ya Ngai kiugo nĩ kĩhunjĩte na nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũhunja.
na nĩ tondũ wa ruo na mĩtandio kwĩrĩa ĩthĩ kũrĩa kũroneka kiugo ta gĩtangĩamũkĩrwo nĩ gĩkwamũkĩrwo kwa ihinda inyinyi, kũrĩa kũreciragia no kũraganwo kana no mbugĩrĩrio ũragani wa moko ma mũndũ nĩ ũkũninwo. Waganu, andũ nĩ mekuma thĩinĩ wa waganu, ariũ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ mekũigua mũgambo wa Ngai na magarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ mekũigua kiugo kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ andũ angĩ megwĩtwo me barabara magĩthiĩ. Na morio ciũria ũrĩa Paũlũ oririo, Saũlũ ũnyariraga nĩkĩ? Nĩ kũrĩ andũ mekumĩrĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai ngari-inĩ ciao magĩtwarithia, athiĩte gwĩka ũru, ona athiĩ kũgera ngero, ona athiĩ gũtunyana, no ngari-inĩ ĩyo Ngai akarika thĩinĩ wayo na akambĩrĩria kũministra mũndũ ũrĩa. Agĩkinya kũrĩa gũthiaga agatuĩka wa gũkenia Ngai. Andũ makarigwo ũyũ nĩegũkĩte na rũhiũ rĩ, acokia rũhiũ njora atĩa? Ihinda nĩ ikinyu, Ngai erutire wĩra, Roho Mũtheru wa Ngai erutire wĩra. Na niĩ no wage gũthikĩrĩria na haha ũnyite mũno, ona no wage kũnjigua. Ngorwo ndũgamĩte ithenya-inĩ na ũnyite wega na ũndaũkwo. Ngorwo ni nawe tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gĩtonga kĩa Lazaro, arĩa gĩtonga kĩageririe gũtũmana gĩkĩrwo kũrĩa thĩ kwĩna anabii na Musa nĩ mamaigueo, twaya gũkorwo wĩra-inĩ wa Ngai no tuonekere kategori-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa thĩ kwĩna anabii na Musa nĩ mamaigueo, tondũ na kũngiuma mũndũ, kũngĩthiĩ mũndũ oimĩte kũrĩa arĩa kuo, andũ aya no mage kũigua. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, Roho wa Ngai angĩũka kũrĩ we direct, ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ karaũ, ahehenjaga ciĩga, agatharia mwaka ũrĩa wĩkuo mũkũrũ, we ũyũ tondũ nĩ Ngai akeyakĩra mwaka ũrĩa arenda. Kĩrĩa ũtũrĩte wĩigĩte ngoro-inĩ yaku gĩgathenga, tondũ nĩ Ngai ũragwaka, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũragwaka. Kiugo gĩkĩ kĩahota kũhĩtũkĩra matũ-inĩ maku, gĩkĩario nĩ anabii na Musa arĩa mararutĩrwo ũira igũrũ, atĩ kũrĩa thĩ kwĩnao tũtũmĩte ahunjia, nĩ mamaigueo, kwa ihinda rĩrĩ nĩ mamaigueo. No nĩ kũrĩ wĩra ũkũrutĩka, tondũ Roho wa Ngai arĩ o wĩra-inĩ, na ihinda rĩake rĩa kũgirĩka, ihinda rĩake rĩa kũnyamarĩka na kũnyamario nĩ ithiru. Nĩ ihinda rĩa Roho wa Ngai arute wĩra. Nĩ kũrĩ andũ mekũgĩrwo iganda-inĩ ciao cia kũruta magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mekũgĩrwo nyũmba-inĩ ciao, nyũmba igũrũ, kũrĩa macinagĩra ngai cia Baali Ofumba, mang'auranio, maringithio kĩgunyi hamwe na ngai ciao cianangwo, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ megũkorwo me mĩgũnda magĩthika matumbĩ maroge mũgũnda waku ndũkanoime irio, agĩthiĩ gũthika matumbĩ agakora oire mbegũ na kũhandĩra na kũrĩmĩra, tondũ mwaka ũrĩa mũkũrũ nĩ ũtharirio na ngoro ĩyo yakwo mwaka ũngĩ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ ũkũnyitithanio na nĩ ũgũtuĩka ũmwe. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩmwe, ũtorania nĩ ũmwe ũrĩa tũgũtoranĩrio naguo, ariũ na ithe witũ. Hinya ũrĩa ũkuoneka nĩ ũmwe. Ngai ũyũ wagarũrire Saũlũ na akĩmwĩta na mũgambo, na akĩmũria kĩũria, ũnyariraga nĩkĩ? Ũririkane arĩ njamba, netĩirwo magũrũ-inĩ ma mwanake wetagwo Saũlũ harĩa athirĩire.
arũgamĩte hau na maratathi na bairo agĩcaina Paulo nĩ akua akĩbanga thabarĩ ĩngĩ ndahĩtũkire hau. Ũguo nĩ ta kuga Stefano hau akwĩrĩire nĩ atigire anointing yake ya kuohora itũũra na kuohora andũ arĩa ageri ngero onacio maikagia mahiga. Paulo agĩthiĩ kũhĩtũka akĩnyitũkio nĩ anointing ĩrĩa ya Stefano. Igũrũ rĩrĩa Stefano arũthĩrĩirie akiuga ndona igũrũ rĩhingũkĩte rĩkĩhingũka biũ rĩtiahinganĩte Saulo atarĩ arahĩtũka hau hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo mũndũ wa Ngai oigire nĩguo atĩ ndona igũrũ rĩhingũkĩte ndonire rĩkĩhingana. Na nĩkĩo na mũndũ ũgwĩtwo Saulo oimagara na athiĩ na atigĩra Stefano nĩ akua. Rũciũ agĩũka agĩkora igũrũ hau no rĩhingũkĩte. Mũgambo ũkĩmwĩta Saulo, Saulo, ũnyariraga nĩkĩ? Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũnyariraga. Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũthĩnagia. Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũnyamaragia. Bwana asifiwe sana. Ndĩciragia na nyonaga gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Saulo gwĩkĩrwo ngaraco maitho nĩ ndakone mahiga marĩa ararũgamĩte mahũre mũndũ gwĩtwo Stefano, tondũ no wĩhihinya na kĩaro ũkue. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ gwĩciria ndĩciragia ndinakwĩra maandĩko moigaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndĩciragia ngaraco nĩgetha ciĩkĩrwo maitho nĩ ndakambe kuona thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũndũ wa Ngai akĩhũrwo na mahiga. Eho na ndangĩmũũrĩria ona ndangĩmũhe nginya tũmaĩ twa kũnyua. No igũrũ Stefano agĩkua ndatigire arĩhinga. Ũguo andũ mageragĩra kũu Saulo wa mbere akaigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa gũtoorania ũroima harĩ Ngai witũ. Hinya wa kuohorana ndũroima moko-inĩ maya makwa. Ũroima kũrĩ Roho Mũtheru, tondũ kũrĩ mekuohoka na mũtigwĩtĩkia. Kũrĩ mekũheo iheo cia Roho Mũtheru matũrĩte na buibui maitho. Wone Roho wa Ngai oka igũrũ rĩa buibui ciatarũrangwo na mambĩrĩrie kuga Jesũ nĩ Mwathani na mambĩrĩrie kũhoera andũ na makahona. Kũrĩ ũgũkorwo ete banga ateme mũirĩtu wake wa wĩra erwo igarũhio thĩ nĩ ndoka ndĩ Mwathani. Ũnyariraga nĩkĩ? Nĩ kũrĩ ũgũkorwo arutĩte mũcinga arathe camba boy wake erwo ĩhĩ ihinda rĩa kũragana nĩ ithiru nĩwe batarĩte. Ũkĩra ũthiĩ ũkahunjie. Wathwo nĩ Ngai no nginya wathĩke, tondũ mwĩto wa Ngai wĩna ruo, ariũ na ithe witũ. Noguo nĩguo kũrĩ na nĩguo gũikara. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ megwĩtwo me meri-inĩ meharĩirie na waganu wa mĩthemba yothe na kũhaijaki meri iria ingĩ, merwo mwathi mũrĩmo ũrĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ njĩra Ngai witũ atekũgerera, tondũ nĩ Ngai. Gũtirĩ raini atekũhutia, tondũ nĩ Ngai. Ũririkane ona Jona arĩ okuo akiuga niĩ ndorete ndũmĩtwo Nineve no gũthiĩ nĩ Tarisisi, matua makwa niĩ ndĩ Jona ndorete Tarisisi. Ngai ũyũ ũgarũranagia ng'endo cia meciria ma mũndũ nĩ ekũgarũrania mawĩko marĩa andũ mareka. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Jona acenjanĩirio maũndũ ndagĩka na nuthu na ngũhe thiri ĩngĩ. Araika a ndaimono arĩa moimaga Jona thutha marĩ aingĩ. Ngithĩthia gũthomithirie hĩndĩ ĩngĩ kwĩra
mũraika wa Ngai akoragwo haha na wa ndaimono haha, na nĩwe ũkwĩraga wona mũndũ agũithia mbeca, mũraika wa Saitani agakwĩra hĩ nĩ wagwĩra igana ndũkamwĩre. Mũraika wa Ngai agakwĩra mbeca icio ti ciaku, nĩ cia mũndũ ũrĩa mwĩtĩre. Mũraika wa Saitani agakwĩra hĩ kawĩ mũkĩgu. Andũ marathimagwo, andũ maheagwo indo magacirega, koguo akĩrĩ gũkĩga. Mũraika wa Ngai agakwĩra gĩkĩ ti kĩrathimo, tondũ nĩ wona ciagwa kuma kĩbeti-inĩ kĩa mũtumia ũrĩa. Araika arĩa maragĩria Jona, thiĩ Tarisisi, kwĩ mbeca nyingĩ, kũrĩ ũtonga mũnene, ona kuo gũkĩhunjia. Kwanja kũu wathiĩ kũhunjia rĩ, ũgwaka kanitha na ũihũre andũ orĩo. Alafu andũ a Tarisisi nĩ aruti na nĩ ahothi. Akaigua. Mũraika wa Ngai akamwĩra kũu rĩ, tikuo ũgũtũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ona akĩrĩ ha meri, araika ngoma marĩ o hau. Eni, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, nĩguo makwaragĩria. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ Jona. Nĩũĩ ti kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wakĩrega kũhunjia. Ũtiganu rĩ, nĩ gũkorwo we werwo thiĩ Nineve, no we ngoro yaku meciria maku mahandĩtwo Tarisisi. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ arũmagĩrĩra dhamiri yake na akarũmĩrĩra meciria make. Bwana asifiwe sana. Araika ndaimono makĩingĩha matũ-inĩ ma Jona. Araika ũthamaki wa nduma makĩingĩha matũ-inĩ ma Jona. O ta ũrĩa nawe manaingĩha matũ-inĩ maku. Na nĩ njũĩ nĩ mumĩte telefoni ya gũtunyana nginya mbeca cia matatũ. Ikanga rĩa kũrũgĩrĩra. Mũraika wa ndaimono, no na wĩ mũndũ wa mũnyaka we. Na weta makawi mũrathime. Wathiĩ Nairobi sari ndararirikana. Ona nĩekire atĩ nĩarĩkia na nĩeka mathabu. Na mathabu make arona nĩ mega. Wenda na kũrĩhia ciringi 50. Mũraika wa Ngai agakwĩra no ririkane ndũrĩhĩte ngari no rĩhe ngari. Ndirakũhutirie tũmaũndũ tũrĩa tũhũthũ kana maũndũ marĩa mahũthũ ũngĩrutĩka namo narua. Nĩ ũthiaga kũgũra nyanya, mũraika wa Saitani agakorwo hau na mũraika wa Ngai agakorwo hau. Nyanya rĩ nĩ 310. Toyo gĩkĩraga kĩondo-inĩ ũkoya 4 ndanona ũyũ. Mũraika wa Ngai agakwĩra no menye wĩ mũici wa irio itiyagwo mwarĩ wa ithe witũ. Nake mũraika wa Saitani agakwĩra weta makane njugaga we wĩ wa gĩthimati we. Niĩ njugaga ingĩgĩa gĩthimati tawe. Tarĩu ũrakĩona ndaramenya ũhoro wa nyanya. Ona gĩtara nyanya 9 cia ciringi 30 na nyanya wĩna 12. Kiuga atĩ gĩthimati rũciũ ũtagakĩgũra. Mũraika wa Ngai agakwa nĩ waiya nyanya 4. Ũguo nĩguo matwaranaga. Bwana asifiwe sana. Ndũtigagwo nĩ mũraika wa Ngai. Wĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ ngari nĩ ũgĩtwarithia ngari. Hagoka mũndũ akoingĩrĩte huru. Okay. Huyo anakufanya mumama. Huyo mtu ebu mtusi. Mũraika wa Ngai agakwĩra kirĩrĩria. Tiga kũrumana. Ũgĩthiĩ kuga we niko ũkakani kira horera. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩria. Mwathani erogocwo. Ugacoka ũthiĩte na gakari gaku. Hakagĩa mũndũ ũngĩ harĩa mbere akarũgamia ngari ma Jesu ko ũkatigia hani ũmũgũthe. Ũgĩthiĩ kuga katarĩ haki. Mũraika wa Ngai ndũtige kwaria. Ũrenda kũmũria katarĩ hakiri. Mũraika wa Ngai ndatiganaga nawe. Bwana asifiwe sana. Noga wa mũgũtha asa. Noga wa mũhutia asa. Ngai nĩwe ũtũgitagĩra. Araika Ngai tũkoragwo twathĩirwo araika Ngai. Agũtũgitĩra mũthenya na ũtukũ. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Mwathani arotũteithia. Ngai ũyũ arogwathĩra mũraika wake wa gũkũrutaga wega mũtheri
no tugi mutheri no kiririria mutheri thino ni kwara hokondo ngi uhoro-ini wigie gospel thino ni ndirariria to ni tuhenetie kanitha matuko maingi tondu twathuritwo ni ababa tondu nio mari atongoria kanitha we wathomeire ubatiri tondu mamu anyu ari chairinde wa kanitha ndathomeire utungatiri tondu baba witu niwe wari turecera kanitha-ini ucio na ni kwageire chance akiona kuoya murio ndekuoya mwana uria wina koro ya Ngai ndithiraga na ndiguthira ni ihinda ria mwene wira erutire wira na ni ihinda ria andu guthagathaga ngoro ciao na meciria mao na tutigakorwo ithuĩ ni tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini ria kunina kiria Ngai witu ambararitie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotwarana hamwe na ithuĩ muthenya na utuku. Ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ tarora iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Mũndũ gũthiaga kũgera ngero agatiga kũgera ngero nĩ tondũ wa Kristo Ngai witũ nĩ kũrakarĩte akaiga marakara thĩ. Bwana asifiwe sana. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Haya kamũra-inĩ ga 9 na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ ũkĩra woe indo harĩ andũ acio matũire marĩ atahe nao nĩ Elidai na Tobija na Jedaia ũkĩre oro ũmũthĩ ũtũnye nyũmba ya Josia wa Sefania tondu kuu nikuo andu acio moimite Babuloni maikarite. Ndenda turikie. Bwana asifiwe sana. Tondu tigucoka haha ringi. Tondu ho maikarite. Ngai witu ni mwihokeku. Kamũra-inĩ ka 11 ukioe dhahabu na fedha uthondeke taji umikire mutwe wa Joshua wa Jehosadaku muthĩnjĩri Ngai uria munene. Haya na umwaririe umwire u Jehova munene wa ita ekuga atiriri onei uyu niwe mundu uria witagwo Thuna tondu niwe ugokira athundukire handu hake nake niwe ugaka hekalu ya Jehova. Ucio ni Joshua no horo wake tutihota kuingira ndagika-ini ino tondu o ino Zekaria 3 no yaritie haha uhoro wa Joshua uhoro wa gakuo ke magigi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati niwe ugukira athundukire handu hake nake niwe ugaka hekalu ya Jehova. Haya hau no nginya Ngai atwihokera na tuteithie tucacoke rucio hanini na roho wa Ngai atwerekeria handu hangi tuiganire. Eti-itherũ niwe ugaka hekalu ya Jehova na heo rugoco na ikarire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene atuĩke mwathani. Ningĩ hau gĩtĩ-inĩ gĩake hagie mũthĩnjĩri Ngai ũmwe ũrĩa marĩrĩaga ndereti cia ũhoreri nake. No igua nĩ athurirwo mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũrĩa marĩrĩaga ndereti cia ũhoreri nake. Ta rĩu ici tũraria ariũ na ithe witũ rĩ akĩrĩ ndereti cia ũhoreri uiguaga waũkwo nĩ maũndũ kaigua aya ona ndirahota gũkoma itarĩtie tutaingĩrĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndirahota kwambĩrĩria mũthenya tutaingĩrĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ ndereti cia ũhoreri nĩguo ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ngĩkwĩra nĩ Ngai ũthuragĩra mũndũ na Ngai ndathuragĩra mũndũ ũtathurĩtwo. Amen. Nĩkĩo ũraigua na ndagũthũka ũgĩthikĩrĩria ndaria mĩhehu ũgathikĩrĩria ndaria njigananĩirio ka understand tondu nĩ gũthurwo ũthurĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ka 14 ningĩ ũhoro wa
Aheremu na Tobija na Jedaia ona Heni mũrũ wa Sefania. Haya, kamũraini ga 15 nigetha tũrĩkie. Ningĩ andũ arĩa matũire kũraya nĩ magoka gwakithia hekalu ya Jehova. Na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte harĩ inyuĩ. Amen. Ũguo noguo gũgatuĩka mũngĩathĩkĩra uge wa Jehova Ngai wanyu. Tarĩu na githĩ tũraka hekalu. No yage gwakwo nĩ andũ arĩa mekaga ngware. Yakwo nĩ andũ arĩa mekũraihu. Andũ mekũraihu mũno mehokerwo. No rehokerwo nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ arenda gũgũcokia gĩtina-inĩ. No cio naguo no ũrutani ũngĩ Ngai angĩgagĩtwĩtĩkĩria tũrĩ ũrutana. Ngai nĩ arenda gũgũcokia gĩtina-inĩ kĩa bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ waku. Nĩgetha ũgĩe na mĩthingi ya kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Arĩa marĩ kũraihu Ngai amehokere maũndũ manene. Ningĩ andũ arĩa matũire kũraya nĩ magoka gwakithia hekalu ya Jehova. Na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte harĩ inyuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo noguo gũgatuĩka mũngĩathĩkĩra uge wa Jehova Ngai wanyu na kĩo. Bũrũri-inĩ ũrĩa mũrĩ wa gũthini na gathigathini nĩ ũkohorwo, na wohorwo andũ arĩa matũũraga magianaga na Ngai nĩ tondũ waku. Tondũ magũrũ-inĩ maku kũu ũrũgamĩte nĩkuo ũraruta mbeca cia euro, cia dollar, cia pound, mbeca cia mĩthemba yothe. Igoka umĩte kũraihu igakĩra Jehova Ngai kĩgongona. Ũririkanwo, bũrũri ũririkanwo, gũthini kũririkanwo, kaskazini kũririkanwo na kũrĩa kũngĩ, na Ngai akorwo arĩ Ngai. Haha nĩ haritũ. No tũkũritũhania naho. Toti handũ ha gũthiĩ ihenya rĩu. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ amũririkane. Na wĩ kũrĩ ũrĩ, menya hekalu ya Jehova no nginya tũmĩake. Na Ngai nĩ arĩ na Joshua ake aingĩ. Na Joshua tũnini tũrĩa tũthurĩtwo twakũrĩaga ndereti na Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrĩrwo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Mwĩrĩ andũ othe Jehova nĩ mwaki. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Ũgakĩhana tia kũgigoro kĩnyitithanio na mũthamaki kageragĩra njĩra cia thahabu. Tũmũthathaiye. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩ atũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4
mweri wa Novemba mwaka uyu wa 2022 kuria Theophilus Church Jathaine Maroroi Gomogo kuma thaa 2 cia rucini. Jehova moragite mwana wa mbere wa keri wa gatatu okinya wa kana uyu ni uragani ukirete wa Saũlũ nawe waiguire tha wĩyo thambagia wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Mũrata